Twacokereria cia mwanya nä gå thiä na mbere na kå nyitanä twacokereria må kä ro å ngä wa taå kä ro na å må thä ä no nä o nderetire tå gå tå kereria må thenya wa å må thä horo wä giä ungumania rä rä a riothe ndereti ä no ya ungumania ya gwetwo kwä rä kanaga ungumania wanjagia niä nanio mä ciä-inä itå nyå mba-inä citå makanitha-inä mawä ra-inä na kå rä a kå ngä guothe koguo tå kä anjia kå hukia ungumania tå kwanjia na ithuä ene rä riothe må tongoria oro wothe å retha gä turwa gä a gå tuä ka president wa bå rå ri wa Kenya ũmwe wa maå ndå marä a eragä ra må ingä nä atä nä kå geria å rä a wothe angä hota nä getha ahukie ungumania no gå tirä må ndå hotete kå å hukia tå kå rongorania maå ndå merä wa mbere riboti ya rå honge rå rwa Transparency International na nginya riboti ya rå honge rwa EACC rũhonge rũrĩa rũhetwo wĩyathi nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya gũthuthuria kana gũtabania ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Transparency International, bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 123 harĩ mabũrũri 180 harĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Tũrĩ namba ĩyo mwaka ũcio wakorwo wathira wa 2022 bũrũri wa Kenya ũrĩ na point 32 harĩ igana hari horo wĩgiĩ ungumania. Bũrũri wa Denmark nĩguo bũrũri ũrĩa wĩna ũrĩ ungumania ũrĩa mũnini mũno ũrĩ na point 90 harĩ igana. Koguo tũngĩgĩcoka na thutha nginya harĩ high school ndiũ ĩno nĩ grade ĩrĩkũ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya tũrĩ na 32 harĩ igana. No mwaka ũcio wakorwo wathira wa 2022 nĩ kwambatĩra twambatĩrĩte na tukĩaria ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra nĩ kũnyihia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ tondũ mbere ĩyo twarĩ na pointi 30 mwaka wa 2021. Bũrũri wa Kenya ririkana tũgoĩ na pointi 32 rĩu ndĩra tũringithanie na mabũrũri marĩa mangĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika tuone harĩa tũrĩ na hihi maũndũ marĩa tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩnyihia kana nginya kũhukia ungumania kaimana. Tũkĩringithania na bũrũri wa Uganda me thutha witũ gũkorwo marĩ thutha witũ nĩ kuga kwĩna ungumania makiria bũrũri wa Uganda ũkĩringithania na bũrũri wa Kenya marĩ na pointi 26, bũrũri wa Tanzania ũrĩ na pointi 38. Kwoguo o nĩ mahotete na njĩra nene gũkorwo makĩhukia ungumania bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania. Bũrũri wa Sudan mena pointi 22 kũringana na Transparency International. Bũrũri wa Congo pointi 20, bũrũri wa Zimbabwe pointi 23. Bũrũri wa Ethiopia we mbere itũ ririkana ithuĩ twĩna 32 koguo Ethiopia me mbere itũ, bũrũri wa Ghana we mbere itũ, Rwanda me mbere itũ, Afrika ya mũhuro South Africa me mbere itũ, bũrũri wa Nigeria me thutha witũ harĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Na bũrũri wa Nigeria ririkana nĩguo bũrũri ũrĩa ũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Bũrũri wa Misri kana Egypt ũrĩ thutha witũ onaguo tũrĩ mbere ya bũrũri wa Misri harĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania. Bũrũri wa Somalia nĩguo ũrigĩtie mena pointi 12 harĩ igana harĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Noguo nĩ gũkĩonania bũrũri ũcio wa Somalia mena ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. No ningĩ bũrũri ũcio wa Somalia ũririkane kwa ihinda matikoretwo na thirikari ĩrũgamĩtie nĩ gũkoretwo na ngucanio kwa ihinda ira thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Somalia, na hihi ũcio ũhoro ũcio waya gũkorwo ũrĩ kĩmwe kĩa itũmi iria itũmĩte bũrũri ũcio waya gũkorwo na mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũkorwo makĩhukia ungumania bũrũri-inĩ ũcio. Tũrore mabũrũri marĩa mahotete na njĩra nene gũkorwo makĩhũrana na ungumania. Bũrũri wa Denmark wĩna pointi 90 kũringana na Transparency International harĩ igana. Bũrũri wa Finland nĩguo ũcokete thutha ũcio ũnyitanĩire na bũrũri wa New Zealand. Bũrũri wa Sweden pointi 83, bũrũri wa Switzerland pointi 82 na bũrũri wa Netherlands pointi 80. Ndika no ũringithanie taringithania bũrũri ũyũ wa Denmark na harĩa ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na pointi 32 twina itĩna inene mũno tũngĩgakinya handũ ta haha. No ningĩ hena mabũrũri mangĩ me thutha witũ kwa mũhiano bũrũri wa Somalia mena pointi 12, bũrũri wa Norway pointi 84, bũrũri wa Singapore pointi 83, bũrũri wa Singapore nyitanĩire na bũrũri wa Germany, na thutha ũcio bũrũri wa Ireland marĩ na pointi 77 harĩ igana. Maya no mabũrũri marĩa mangĩ tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra namo tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, bũrũri wa Ngeretha, bũrũri wa Japan, USA na nginya bũrũri wa China. Ririkana ithuĩ twĩna pointi 32. Koguo mabũrũri maya mothe marĩ mbere itũ, no harĩ maya mothe marĩa kaingĩ na njĩra nene tũrutithanagia wĩra namo bũrũri wa China nĩguo ũrigĩtie mena pointi 45. Haya tuma hau rĩu tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ. Rũhonge rũrĩa rwĩkaga ũthuthuria
ni ruhongero rwa EACC. EACC itabanagio thuthuria igetha wira muiganu wira ucio wothe ugacoka ugatwarirwo ofici ya thitango cia muingi. Ofici ya thitango cia muingi niyo ithiaga igathitanga ikihuthira wira uria twarirwo ni ruhongero rwa EACC. Koguo ruhongero rwa EACC na ruhongero rwa ofici ya mutongoria wa thitango cia muingi irutithanagia wira ci hamwe. Uguo ni kuga EACC igia guthuthuria cira na njira nginyaniru, ofici ya thitango cia muingi mangithurima uira ucio mone ti mukinyaniru kana ti muiganu ni mekwira EACC ithie na mbere kana ofici ya thitango cia muingi ni kuhota gutua itua kana cira ni uguthii na mbere kana uira ucio gutwara igoti-ini cira ucio uke ugiteanirio. Macira maria mari na ofici ya thitango cia muingi ni 22 na uririkana togu totari riu macira maya uthuthuria wikitwo ni ruhonge rwa EACC. Macira maria yendekithitie gukorwo na thitango ni 17 ririkana ona macio mangi uthuthuria no urathi na mbere no hari mamwe ofici na thitango cia muingi yendekithagia makorwo magithira. Macira maria EACC iteaneirie ni guteaneri hihi ni kwaga uira muiganu ni macira 5 na macira maria macokerio ruhonge rwa EACC nigetha gukorwo na uthuthuria makiria ni macira 3. Koguo EACC ikongania uthuthuria gatwarira ofici ya thitango cia muingi no ningi ofici ya thitango cia muingi kona uyu ti uira muiganu twathi na mbere na ciro igoti-ini ni guteaniria ciro nigetha ciro cio ndugateanirio ri inyu muri ta EACC thi mwike uthuthuria makiria muturehere uira makiria ya uria moka naguo nigetha twathi kuria igoti-ini ciro cio ndugakorwo ugiteanirio. Turongorari mamwe ma macira maria marathi na mbere na uthuthurio gaka no gacunje ka moriri kana mothe tuga ni 22 hari ungumania wa ciringi bilioni 18 ukoretwo githuthurio wigie mugunda wa thitima ya ruhuho kuria kaunti-ini ya Turukana. Uririkane mugunda uyu wa Turukana uyu wa guciarithia thitima kuhuthira ruhuho niguo mugunda uri munene muno wa thitima ya ruhuho thiini wa gitaru kia Afrika. Koguo mwena umwe tugitira gukorwo na mugunda toyo wa guciarithia thitima kuhuthira ruhuho, mwena ungi turagaria kurwa na ungumania uria ugumeire mutaratara uyu. Kamiti ya wigithia niyo Public Investments Committee niyo yaumburanirie uhoro wigie ungumania wa mbeca ici ciringi bilioni 18. Kambuni iria yathondekire mutaratara ucio ya Lake Turkana Wind Power yarehirie thirikari ciringi bilioni 18 tondu thirikari yamerire thondeka ikiganda gia guciarithia thitima kuhuthira ruhuho mutwenderie thitima iyo. No uria gwathire kambuni ni yathondekire kiganda kiu na makianjia guciarithia thitima no thirikari ndiekirire mitatara ya waya nigetha thitima iyo yume hau iri nigetha korwo gitambio kuri wa ici cia Kenya Power nigetha ihuthike ni muingi. Uguo ni kuga riu kambuni ino mbeca ici yarehirie ona Kenya Power etamukirite thitima tondu uguo niguo marikaniire. No mutaratara ucio wothe ugithi na mbere ni hari na ungumania hari maabitha nene thirikari ni maingiririe uhoro uyu na nikio uhoro ucio utakinyaniire na nikio ruhonge rwa EACC rwendekithitie maabitha cio thirikari makionekana ungumania mubango-ini ucio uguo ni megukorwo magithitangwo. Ucio ni cira wa mbere. Ni ukuririkana Governor wa hau kabere wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nake ni akuruhanagio na ungumania gukirikana ni hete kandarathi kambuni ihutanitie na mutumia wake na nginya mwiritu wake. Kandarathi icio cia makiria ma ciringi milioni 50 na ciaheanirwo miaka ya kigina ya 2017 2018 na mwaka wa kigina uria waromagirira thutha ucio. Kambuni icio ni ici Beans Management Services gatagati ga kambuni ingi icio tutariirie hau na thitango ithano nicio ciendekithitio ni EACC cia kwihe kandarathi ingi ithano cia uhuthiri muru wa ofici arita governor wa kaunti ya Kiambu na ingi ithano cia kwigwatira indo cia muingi. Haha uhoro wigie kwihe kandarathi watho ni ugite angikorwo no nginya uhe kandarathi mundu witainwo nake tondu kuri kundu kungikinya gukorwo motungata maria kaunti irabatara gutire mundu ungihota gukorwo akiheana motungata macio tiga mundu mwitainwo nake. No hari fomu wagiriire kuihuria ukiugo kana ugitaririe ukianirira ukiuga nie ndita governor mucoki mwiritu wakwa kana mutumia wakwa no wetu wina kambuni ingirehe motungata maya. Koguo ni ndanirira ati mundu rira heo kandarathi ino uri uhitukite makiria ni mundu twitainwo nake. Hau watho ndugiritie undu tocio uhanike. Bata ni akorwo ni hari na mashindano kana
kambuni itiganite guka nigetha cikie mahoya macio na uria wakorwo ari iguru muno akaheo kandarathi iyo. Ungumania ucio ungi ni wa muigana wa ciringi milioni 17 gatagati ka mwaka wa 2018 2019 wa waki wa ceceni iyo heani wa thakame ciringi milioni 9 nicio ciabangirwo waki ucio. Koguo hau iguru hari mbeca ciorire. Ruhonge rwa National Museums of Kenya aruti wira a maigirira 105 marihirwo mishara gatagati ka mwaka wa 2013 na 2022. Mishara iyo yakinyire ciringi milioni 491 na ungumania ucio watafanirio o ati aruti wira acio a maigirira ni mathire bengi-ini ya KCB makihingura account thiini wa bengi iyo na makioya ngombo makihuthira marua na nginya maritwa maigirira mari aruti wira a National Museums of Kenya. Koguo ici nicio mbeca iria ciorire. Uguo ni kuga ngikorwo kwina aruti wira tuge ta 200 kuria National Museums of Kenya. Aruti acio 200 maratathi makonania aruti wira othe makoragwo mari 305. Aya ngeigana rimwe ri 5 mishara yo no igiraga ota mutugo na mishara yo yari gatagati ka ciringi 88 na ciringi 95 o mweri hari maafitha marutaga wira thiini wa Museums of Kenya mamukagira mushara ucio o mweri miaka ino yothe gatagati ka mwaka wa 2016 na 2022 macio no mamwe ma macira maria EACC irathi na mbere na guthuthuria. Undu ucio ungi ni uhoro wigie ungumania wa ciringi milioni 9 cia waki wa thibitari nini ya Tharaka Nithi mwaka wa 2015 waki ucio wagairwo ciringi milioni 2 no ningi kuri tariki 15 mweri wa gatano ofisi ya thitango cia muingi ni yateanirie thitango icio. Niki ririkana haria kabere tukianjiriria cira ugitwarwo igoti-ini utwaragwo kuringana na uira uria uriho. Ono ngikorwo wina ma ati mundu ni atabanetie ihitia rina no igoti-ini uremwo ni gutariria na njira ya uira uria winaguo ati mucoki no oroire karamu karari hau metha iguru. Ona ngikorwo ni uranyonire no uremwo ni gutariria igoti tondu ririkane mucirithania kana jaji ndari ho giko kiu kihanika muramutaririe kuhitukira uira uria uriho. Koguo mukiaga uira muiganu wa kuonania ati kuri mbeca oro ciothe ciorire koguo cira ucio ugikorwo ugiteanirio. Haya hari cira ungi EACC irathuthuria wa ihakiria ciringi 30 hari abitha wa DCI wagirire gukorwo akiandikira mundu gwitwo Daniel Nyamu marua ma Interpol. Interpol ni ruhonge rwa maabitha a borithi aria marutaga wira na njira ya kunyitanira na mabururi matiganite thiini wa thi. Ogero Interpol metagwo International Criminal Police makorwo makanyitanira na honge cia maabitha a borithi mabururi-ini matiganite nigetha ekuwirwo kana andu aria mora mabururi-ini matiganite ni wora guku no atiga weka ihitia rina worira bururi ungi ni wira wa maabitha ma Interpol. Maabitha ya borithi maretwo Interpol gukorwo magiethana nayo. Riu muthuri ucio hari marua endaga gukorwo agitwara kuria Interpol na marua macio ngiahirwo ni ruhonge rwa DCI. Koguo agithia giethana na abitha uyu twatararia haha akimura ni kumuheia kiria ciringi 30 nigetha mwandikire marua mega. EACC makimenya ndeto yo. Koguo EACC mekire atia methire ciringi 15 makinengira muthuri uyu nigetha mamenye kana abitha uyu wa DCI nima ni kwamukira ihakiriu uthuthuria ucio ni uragithii na mbere. Macira mothe ni 22 kau no gacunje tu ka maria EACC irathi na mbere na uthuthuria. Twi namba 32 o mundu ni anyita itemi riake hari kuhukia ungumania. Tuikirie ngona twacokeraria tutwara iharo-ini.